No njũrie kinya andũ arĩa tũrutaĩra nao fellow colleague MPs no ndĩmorie macere gũkũ, even the Coffee Caucus group ĩrĩa tũkoragwo nayo parliament no nyende tũke gũkũ nĩgetha whenever we are legislating tũkĩbanga mawatho tũkĩthondeka mawatho tũkabanga mawatho from point of information tũtigakĩre mawatho megũkripũ. Gũkũ ndakora kinya magũrĩte macini njerũ marenda kũthiĩ kũ improve. Koguo kwĩ maũndũ tũngĩthiĩ tũthondeke watho tũkripũ kũndũ ta gũkũ na nĩguo kũthiĩte na mbere wega. Korwo no kũgĩe na kamweke kanini tũhote kũgũithĩrio thitima kidogo, garama ĩyo yanyiha ĩgũthiĩ he mũrĩmi straight, tondũ ararĩhio ũkonyori wa kahũa kũringana na mbeca iria irahũthĩka kuo. Koguo no ikorwo rĩ ikinya rĩega tũngĩhota kũgũithĩrio ũhoro wa thitima ona maĩ marĩa tũranyua gũkũ. Ta rĩu tũrona